Itanya rĩa athuri aya nĩ kuongerera athuri baratha-inĩ ya gĩkundi kĩrĩa gĩtuithanagia macira na atarani rũrĩrĩ-inĩ, kuona arĩa marĩ ho matireithĩrania bũrũri wothe. Athuri aya tũrenda makinya 10 kana 20 magatwaragwo handũ maikara thĩ makarora rũrĩrĩ rũthiĩte kũ, tũtanathiĩ kuonana ithuothe, magakorwo athuri a athamaki nĩ maikarĩte thĩ, na tondũ nĩ mekũiguo nginya nĩ athuri, tondũ mũthamaki anarũgama auge kĩama kĩambe kĩrũgame. Wongerereku wa mbara cia kĩmũciĩ na kũbutha kwa mĩtugo ya ciana ũreri-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa athuri aya kuona bata wa kuongerera aheani kĩrĩra. Rĩu tũrakĩenda anake acio rĩ mahote kuona kanya ga kũherwo kĩrĩra nĩgetha matũrie maũndũ ma ũgĩkũyũ. Ti kuga nĩ ũgĩkũyũ wothe, tondũ kwĩ maũndũ marĩa rĩngĩ na rĩngĩ tũtangĩhota gwĩka, no kũrĩ maũndũ mega. Maũndũ mega nĩ marĩkũ? Nĩ ũndũ wa thayũ. Athuri aya matungagĩrwo matathi kana kwamũrwo thutha wa gũthuthurio rũrĩrĩ-inĩ na kũheo mweke wa gũikarĩra gĩtĩ kĩu gĩa kũheana kĩrĩra na gũtua macira mothe megiĩ rũrĩrĩ. Kuga gĩkũyũ gitũ nĩ twateire gĩkũyũ na twate ũndũire witũ, ũhoro ũcio ũgakorwo ti mwega mũno, na nĩkĩo mũrona mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrakorwo ĩna mĩgiro ĩna ndirũ nyingĩ nĩ ũndũ wa gũte ũndũire. Niĩ no njũrie mũgĩkũyũ wothe, mũndũ ũraigua ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, ahote gũcokia kũrũmĩrĩra ũndũire wake, maũndũ marĩa mega marũmĩrĩrwo, marĩa matarĩ mega ta arĩa maratũtwara kũndũ kũngĩ gũtagĩrĩire matiganwo namo. Athuri aya matathi nĩo maheaga athuri a kĩama kĩa kĩrĩra na waya magakinyũkia makinya ma gũkinyanĩria ũndũire, na kuona arũme nĩ metĩkĩrĩte gũtonya kĩama-inĩ gĩkĩ makaingĩha makĩria, ũguo makona nĩ wega kuongerera arutani na atarani ao. O ũrĩa rũrĩrĩ rũthiĩte na mbere gũtherema na kũneneha, noguo Agĩkũyũ makoretwo makĩnyagarũrũka kĩmĩtugo, na rĩu nĩkĩo athuri marenda kuongerera athuri arĩa megũkorwo matũra-inĩ kũmatara na makorwo marĩ amwe arĩa marĩheanaga kĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.